Ica ikuhĩ cioko cia kugimaria airitu nĩ ciongererekete, ciĩko ici ikioneka makiria ona icigo iria itonekaga ta irũmagĩrĩra ũndũire ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Mweri mũhĩtũku mũtumia ũmwe kuma taũni ya Ol-Kalou nĩ erĩga gũikio ngono akĩrĩkana nĩ anyitanĩire kũruithia ciana ciake igĩrĩ cia gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 14. Wongerereku wa ciĩko ici nĩ ũgucĩrĩirie atongoria a kaunti ya Nyandarua kuria makomithĩtie gĩko kĩu kĩa mweri mũhĩtũku. Na nĩtugĩte mũtumia ũcio no mũhaka oerwo hatua onakorwo nĩ gũikio njera aikio njera, tondũ tũtingĩtĩkĩra ciĩko ta icio ciambĩrĩre gwĩkĩka gũkũ gwitũ Nyandarua. Faith Gitau ũrĩa nĩ Mumbunge wa kaunti ya Nyandarua nĩ orĩtie mũingĩ ũnyitanĩre kũhukia ciĩko ici citanaingĩha kaunti-inĩ ĩno. Andũ arĩa maumĩrĩte na njĩra nene a Nyandarua, atumia, athuri, anake gũkondem kuga gĩko gĩkĩ gĩtiagĩrĩire ona hanini, na nĩkĩo mũthĩ ũyũ tũrĩ atumia Nyandarua. Atongoria atumia kuma Nyandarua nĩ meranĩire kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahukia ciĩko ici o hamwe na kũhonokia ciana cia airitu iria ingĩkora hatĩka-inĩ ya kũruithio. Tuge atĩ Nyandarua gĩko gĩkĩ nĩ gĩko gĩa thoni, na andũ arĩa mareka gĩko kĩu nĩ tũkũmakomithia with the strongest term possible. Nĩ tũramena ũndũ ũcio nĩ tondũ maũndũ macio nĩ mahĩtũkire na nĩ mahĩtũke nĩ ihinda, na nĩ tũrahoya andũ arĩa magekire maũndũ macio mothe tũkĩmakomithia matige kũrehe Nyandarua ciĩko ta icio, tondũ nĩ gũcokia Nyandarua itũ na thutha. Ona thengia wa ũndũire ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda gũkũmithio na njĩra nene, ciĩko ici no ithiaga na mbere kuoneka makĩria kũrĩ andũ arĩa makumĩtie ũndũire ũyũ. Nao airitu arĩa mekora hatĩka-inĩ ya kũruithio kĩa hinya magũtũra na mathĩna marĩa marũmagĩrĩra, aingĩ ao makĩaga kũhũra riboti magĩtigĩra kũnyũrũrio nĩ arĩa maikaraga nao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.